Well, karibuni sana athikiriria aitu kuria guothe muratwirora ni ngatho muno tukwenda kumunyita ugeni. It's another Tuesday kuria tukaga live tukaria uhoro wa maundu matiganite ni tuhutagia uhoro wa uteti witu wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi witu wa Kenya tukaria maroho maria maundu maria mekekaga ma kiroho maria marekeka bururi uyu ona nja wa bururi tondu kogo tutaukeirwo maundu maingi maragikeka guku thi ya kiroho ona nginya thino tugiikaraga muthenya wa muthi ni twagia ringi na giikaro na Apostle Ndurawa ingi na wambe ni apology ni tondu last week tutiagire live hari kaundu Apostle alite gwika kirimaina no nginya tungiatikiririe ekeguo ni tondu wa maundu maria mawagiriru wa bururi witu wa Kenya na muthenya wa muthi tukakurunga maundu maingi muno mekekete bururi witu wa Kenya. Number 1 he marwa marasakirite two guku uhoro wa mundu gwitwo Orengo ati ni atiga wira no gwacoka utwika ni fake na toro uguo tu ni kuratwika mundu ucio ndari health yake ti njega kana ugima wake wa mwiri ti mwega ugatwika ati ni aheirwo poison ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri thino wa githomo gitu turaigwa kundu kwina mucukasuko githomo ni kwambia kurihwo andingi makauga ihegetie kurihwo na tugakiona andu makigeria kwihura ithuri muno koguo ona maundu macio no tugukirunga na thino tugucoka tukiarie uhoro wa maundu megi uthamaki wa thayo kana muthamaki wa thayo tondu twaragia uhoro wa maundu macio na twi bururi witu wa Kenya na no tukihuta maundu maigana na ni kwenda ukirehe ngeithi nyingi muno nyue mukunyandikire ndakinya ngeithi Apostle Ndurawa ingi na no egona ukinyandikira hu tondu ngeithi icio ciothe no gukinya mundu wa Ngai. Yes sir. How are you sir? Good morning. Good morning. Hi, good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good night. Good night. Yes, how are you? Director ita dio dehere notebook yako hau office yako. Yes. Na karamu nigetha nyehe maundu magwetu wagweta magundu maigana. Oh yeah. Lekio kenito kugweta. Ujira uhia nati. Ni thayo piu na gakena. Ndona no uranyoroka. Wega. No urathakara. Tutiturago haria teka ni twarahukaga. Ni ndwarahukite. Ona gathithi ndiragikona riu ni ucokete. Ndirakejirwo. Norejirwo mundu jago nguruto. Ndarege meta gwati mia meku. Ndino ni ndejire nguruto. We koguo. Wewe kama mundu keja nguruto. Aba izoko ndo hanatia. Yes, wiki ni twarate no. Wiki ni njega. Heho ni njega. Yes. Wiki ni njega. No mehaririria maguthie kirima. Yes. On Friday. Yeah. Na ndehera kanya mukada twikagira thimu uguo gagushika gwikira. Wiki ni njega yani no mehaririria maguthie nginya ngongu wa ngongu ndeumite gweto ndina sakura ya irima ciothe. Okay. Before ngongu ndirari kundu gwitwo Kirimbiroiro. Kirimbiroiro ni kiriko? Acha. Mount Longonot. Mount Longonot. Ni Kirimbiroiro. Nikyo Kirimbiroiro. Ndu wa etakwatia kiforokano kiria kiaumire kihiga kiiru nikyo gitagwo Kirimbiroiro kure iguru gwe kundu kwega muno gwe kundu andu mathiaga kuhoera kuo. Before that ndamite kundu gwitwo kiria witakwatia Mutamburu kwa Nyandarua. Ni rikocio ndeithia tukumenya Mutamburu kwa Nyandarua ni Aberdare. Okay. Aberdare Rangers. Kuma hau ndambite gukorwo thiete kirima kia Njahi kia Mbogo. Kirima kia Mbogo ni kirima Mbogo. Alafu ni ndaumite mbere-inio ni ndambite guthie kundu gwitwo Karibatura na mbere-inio ni ndambite guthie irima-ini cia Turukana. Okay. Tondu irima icio ciothe ri ibuku-ini ria Hosea Ngai arauga atiriri arauga irima ni ki ari uhoro wa irima cire ituge ciake nikionaga ndukata cia Ngai cithiaga irima-ini matithiaga irima-ini tondu ni kwenda guthie irima-ini no ikirima ni gituge kia Ngai nicio cinyitage irima nicio cinyitiriire thi Ranyita. Okay. Nicio ituge hau niho Ngai acurĩtie thi kirima-ini kirima gia Kirinyaga gia Kirimbiroiro Mount Elgon Kilimanjaro na o kirima ni in the spiritual realm o kirima ni kiri power yakio itahiana ya kuria kungi wauma kirima gia Kilimanjaro ki power Mount Kenya ki power Mutamburu kwa Nyandarua e power na thini wa irima icio ciothe ri ni hakwe 80% ya irima ri ni irima makunukaga irima-ini icio. Okay. Ranyita mai macio makunukaga kuma irima-ini icio ri ni matumikaga kaingi muno na kuruta magongona motheru.
nikio mai mathia gute nikio na Catholic kuria gugwitwo Thubukia he handu ma ciraini maturikite mai wathi na haha ugethi Kamba-ini haria hetagwo KBC wanyita hari ciraini he mai makunukaga hau na mai macio nimo mokaga turiko na ingi ha maundu he mai marutaga Mount Olive andu a Catholic marutaga mai mao maria wonaga magitheria andu nao kana gutahia kana kuhonia marutaga irima-ini ni spring mai ma spring wanyita ungirora mundu gwetwo etagwo Abraham ri athire kirima handu ha kithima gia kunukite mai getagwo Beri-Hahothi wanyita na he muthuri wokite guku ari na kiremba watiraga Beri-Hahothi haria Mukuyu haria Murang'a niho Abraham atahagia tumai no maundu andu mokari ukamathikiririo ni ngenagia niwe uria no ni handu kwenda tutue matua muthi tutue matua muthi tondu ni utwirirwo cira ni utwirirwo cira na cira ucio ni ugukuria mwana wa Father Lesi ri he handu no nginya turunge na undirikani hau tutikariganirwo riu irima ciothe ri ni iri gitumi kiacio na riu thiini wa Kenya turi na irima turi Mount Elgon na turi kirima kia riu mitamburuko ya Nyandarua turi kiu kia kirima Mount Longonot ni turi Ngong Hills ni turi irima cia Karibatura cia Meru uthie nginya uthie irima cia Turukana cia kuria Rondua irima icio ciothe ni iri na kindu gitagwo spiritual significance yani spiritual power na spiritual authority tari ongerera irima cia Rondua niho ndege thia kulandi maguru-ini ma irima icio ungirora hari irima iguru ri ni hari kindu gigwitwo kanitha wa Catholic kirima-ini kiu iguru wanyita na mekirite mutharaba Catholic acio ri hari ma Catholic angi makoragwo kundu gwitagwo Rio de Janeiro kundu gwitwo Brazil mutharaba ucio wi hari yari niguo uria wonaga wa Brazil ndikana uri wona mutharaba wa Brazil niguo ucio tondu aya brothers aya meguku ri no the same formation in area Brazil na riu hau iguru hathiagwo hau iguru makoragwo ri kwi kundu na kumarimaga wine miti ya mithabibu na magathondeka wine kundu ku gutingiragwo ni any other person nio tu na congregation yao ni territory yao na gutingiragwo na ndungiingira the same thing ungirora na kuria gwitagwo Magadi kuria kuma Gacumbi ku ni territory ya Queen gutingiragwo gutire mundu ingiraga no yani ni undu mwe na kuingira na passport no ingira na visa ku no nginya wandikirwo marua ma kuingira ku to this not a territory onera andu megwitwo Catholic ni menyitire na ni kumahithite thiri ciothe cia Catholic thiri ciothe cia Catholic cihithitwo kirima-ini kiu na thiri iria ingi cia Catholic cihithitwo Rioki no na Rioki ni mahithite alafu iria ingi mahithite mukuru-ini kuria kwa Sister Nyatha Gikodi riu ni system cia mwathanire wa Catholic tondu Catholic ndikoragwo iri dini Catholic ikoragwo iri thirikari andu meciragia Catholic ni dini Catholic ti dini Catholic ni thirikari yathanaga niguo nginya kundu gothe ni kuri ambassador gutire kundu matari na ambassador every country wothe nginya kwa Ithiramu Saudi Arabia ni mari na ambassador wathi Iran Iraq ni mari na ambassador gutire kundu matari na representation beside magacoka makagĩa na pope magacoka makagĩa na bishop taru bishop muheria ni mundu munene muno tondu no pope yangi kwa muheria ni agakorwo ri umwe aria meguthi gwika atia kuhoya matuike kiria ile matuike cardinal kana matuike mapope na ni mari kindu gitagwo role maheto o bishop ni arena wira heto functions cia heto ngiona mundu tetagwo Adbanas Kioko Bishop Adbanas Kioko no control the system cia Spain cia Europe mona wa Europe yothe na to ugethi Europe yothe ukoraga ma sisters mothe ma Europe 90% ni Ikamba tondu maumite Machakos diocese Rajita to ni system ya thirikari gacoka ni ma sisters na ni ma brothers taru githie ngomu ni kuri brother Bauseng ni kuri brother Franciscan ni kuri sister Franciscan ni kuri kiuguo
Sisters of Assumption, uguo mathiaga makome different formations. Rĩu rĩ tuma kwa irema ati irema ni ikoragwo na functions ciheanĩtwo tofauti na o kirema nĩ kĩrĩ mĩrongoreria yakĩo. Okay. Nikĩo rĩu Ngai andũ magairema tarĩu harĩ ũndũ arenda gwĩka na Kenya na harĩ sacrifice tũraruta ngathi kũmĩrutĩra Mount Kenya na sacrifice nĩ thutha wa gũthiũrũrũka irĩma icio ciothe. Rĩu nĩkĩo ndĩrarire ũrarĩ gũka nĩkĩra andũ mũndũ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa transition tondũ tũrathi mweri 8 wanyita mweri wa kanana 2025 ĩyo rĩu nĩ 8 ukigera 20 plus 25 eguka 45 4 plus 5 yukaga 9 uguo turathi transition ini yake namba 8 namba 9 ici ciukaga tiriri namba 8 niki ta Google hau wone niki the meaning of number 8 it is newness ni kweruhio wanyita riu turathi kuruta igongona ria kweruhirio kigongona a new covenant. Okay. Nike turathi na sacrifices citu kirima-ini. Wanyita twathie komba kuhera mehia maitu na ngoretwo ngihera mehia ma bururi mehia makwa mehia maundu maria magitũnyita ni ngoragwo na mehia maingĩ mũno. No ngarire kwaja kihonoko ndatigite ukijite 80%. Ni ndi ko kihonoko gya kwari tha ici ri ni girakinyire 11%. Riu kido 89% ndikoragwo ndi muhonoku. Wanyita ndikoragwo ndi muhonoku ndira kuhenania tondu riu ndagikuheni ndakuheneria kithiti kabanjaria mu tondu ni ndirabatara Ngai muingi muno andeithie nikio riu haha gap ino ndigite nene ya 89% nigetha Ngai one space nene ya guthakira nigetha andeithie tondu ni ndikionje kia mehia wanyita ni ndikoraga mehia karigo ni kĩndĩ arona na mbembe yo waje ndikenda ku story ingĩ nigetha wamberore to ni ndikionje kia mehia ndi mundu mutondo-ini ndi mundu mwehia ndirakĩririkana rugano rwakwa ni rwa mungiki no kuria tukiumite mungiki-ini na ndirakĩmenya gutiri accusation ndutairĩtwo ya mungiki mara ni turoraga andu mara ni turaripu andu mara ni tureka ati andu all those were ni accusations which were not bad tondu gutiri ndeto itakuria mwana no anyita kindu kire kia batani muno wabe wa acknowledge you are not perfect. You're right. You are not. No anyita na nikio tuhoyaga na nikio Jesu tondũ ni amenyire tutire perfect tondu korwo Jesu onake ari perfect ni angiekire kaundu atekire erire andu meke he mutumia umite otharia-ini gugituika atiriri ahuru na mahiga akue Jesu akimenya atiri uri utari weka ki uri utari weka onio ihiga ri amwe no anyita acoririe uguo na kara he kiuria kimwe njuragia atiriri we tondu akire mwega ri aregire gwikia ihiga niki Jesu uyu ona katakire mwega bas nikio akire agikuwa mehia maitu no anyita akigia gikota ithue nigetha ahote guthii kwi baba guturirira na gutukaira no anyita nonire namba irauga atia na ndĩrauga atiriri irauga the hathi kuna be okay irauga in numerology the number 8 symbolize ambition, achievement and material success. Ambition ni ki? Ambition ni kugia na kioneki wendo yani kwiririria gukinya handu alafu na kekege achievement ni weririria ri maciaro ma meririria iyo ege ni material success maciaro ma meririria ri magikuheaga indo indo ici ri nicio tugathi nacio kirima-ini nikio turathi na maruta maitu na magongona maitu ni tugathi na indo ciothe cirimagwo ni tugathi na kigwa ni kigongona ni tugathi na iria ni tugathi na mai ni tugathi na nduma ngwaci indo icio ciothe matumbi kira kiote indo ciothe kira kirathimanaga ri magongona marutagwo maita matatu igongona riria main na rikoragwo riria bata muno ri rigie gutherithania ri ti igongona ria kuhura na tatha wanyita kuhura mundu na tatha ni kumu verify ni kumu diminish
ndore ngira mai makwa nguhure namo ndako ni kunyararithia tondu mundu ucio ndangiuma hau na nguo icio kana akithia kana tatho go no nginya ngithie thambe kuhurwo na tatha wahurwo ni wanyararithio no gigongona kiria kiagiru kurutwo hau gutherithia mundu akorwo eciria ni kumuhura gatatha nigetha athereri kigongona kiria kirutagwo hau ni kia mai wanyita kigongona kia mai number 2 kigongona kia iria number 3 kigongona kia nyama sorry okay mai iria na tondu ici nicio ndathini wanyita igwa ate ni ngakurathima ni ngagutwara bururi uri iria mai na wanyita mai ri metagwo mai niki tondu ni ni matheri wanyita tondu maniri mai ni mari na wanyita na nikyo kindu kiria giceraga thiini wa mwiri ki 70% exactly thiini wa mwiri wa mundu na service ya thi mai ni matumaga irio zikure na mai ni macenjagia formation wanyita mai ni matuikaga ice mai magatuika ndogo mai magatuika mai tondu ni wanyita ni matheri ni ya Ngai mai ni mo ya Ngai Genesis chapter number 1 irari atiriri in the beginning tutahigurira chapter number 1 tuthome turathoma tukuria Genesis kana kiambiriria Genesis chapter 1 Ngai in the beginning kogo ni chapter 1 kuma verse 1 kiambiriria ri Ngai ombire thi na iguru thi ndiari uria yatarie yari na ki na ndiari na kindu mai maingi me na ndihu mahumbirite kundu guothe mai maingi me na ndihu nimo mahumbirite kundu guothe uguo kiambiriria gia thi no niki ni mai tondu ni no nyita ni matheri na mai ni moi na mai ni mathondekaga rui wanyita tondu rui ri ni rui rui na thiri ya Ngai ni rui thiri ya Ngai ni kiretagwo rui tondu ni rui thiri ya Ngai riu agioka iria tume kwa mai na rui na iria tugoka iria ri ng'ombe riuma kuri ng'ombe-ini no nyende udaririe factory ya iria uri koragwo hiana tondu ng'ombe iriaga nyeki ya girini na mai ikaruta kindu kia white ikweri adogo adiangaga ati kiganda kiu gikoragwo kihiana ati kiu gihotaga kugarura na gigekira food color exactly ati ino ni nyeki ya girini na mai kana mbembe na ndo iria ingi no cia germinate cioka kindu kia white wanyita nario ituriko riria ki tuka ni kriki na guo roho wa Ngai ri wokiro hiana ta itu ria white wanyita riu hau niho iria riukagira na guo roho wa Ngai wokiro hiana itu ria ki ria white tucinie hidewe ni ndeto hithe riu ugagioka kindu giegwitwo ki uki ri uhungagwo ni njuki processing ya uki ati njuki nigetha ithie ihunge na ciguthigirira kasire njuki 500 manyita nciarikia kuhunga ri njuki no ndithiaga mwatu wene icokaga mwatu-ini wayo na ndingihengecithania wega ono gikorwo itete uki hau nja iguka inyungire icoke ithie uki-ini wayo na uki ucio yathia utari ndukoragwo ukoragwo wi waste product ikoragwo wi pupu nyita no uki uyu ri ugakorwo tiriri uki ni uri ugi wongagirira na ni kuhungwo uhungitwo kuma kuri miti tofauti uguo ri ni miti yothe igacokaniririo
na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ kana ma andũ arĩa angĩ kana na Ngai mothe marutagwo na mĩtĩ. Nĩguo nwanyita rĩu mĩtĩ ĩrĩ ta rĩu rĩ harĩ igongona rĩa rutagwo na mũtĩ wĩtagwo mwemba igũrũ. Nĩũĩ mũtĩ wa mwemba igũrũ, nĩũĩ mũtĩ wa mũthakwa, nĩũĩ mũtĩ wa mũgere, nĩũĩ mũtĩ wa mũkunya, nĩũĩ mũtĩ wa mũtamaiyũ, nĩũĩ mũtĩ wa mũgumo, nĩũĩ mĩtĩ ĩyo yothe ĩkoretwo kuo. Mĩtĩ ĩyo yothe ĩkoragwo ĩhũngĩtwo nĩ njũkĩ yothe ĩgatuo kĩndũ kĩmwe. Rĩu no ũkĩ kana ũkĩhũthĩra ũkĩ ũrarathima tĩri. Nwanyita na tĩri na indo ciothe iria cirĩ kuo tondũ njũkĩ yaumana na tĩri. Yahũnga kuma indo ciumanĩte na tĩri. Nwanyita kĩu nĩkĩo gĩtagwo rĩu kĩrathimo, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Moses atũma andũ megwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Caleb na andũ 10 mathire kũu magĩkora nĩ kũndũ kũrĩ ũkĩ, kũrĩ maĩ, kũrĩ iria na kũrĩ kĩ nyama. Wanyita rĩu indo icio nĩcio cirutaga magongona, na rĩu before ũkinyĩrĩrie kũruta igongona rĩa thĩnjo rĩa kũraga kĩndũ nĩgetha gĩite thakame, before ũkinyĩte hau wamba kũruta magongona maya ma maĩ, igongona rĩa iria kana igongona rĩa kĩ rĩa ũkĩ, nĩgetha ũcoke ũrute tondũ kĩgongona gĩa gũita thakame nĩ covenant ũrameke, ti gũtheria ũratheria. Before you make a covenant nawe no nginya tũkorwo nĩ tũikarĩte thĩ tũgacira na tũgatua cira, ũkarehe cira waku nani wakwa, tũkaũnyitithania ũgatuĩka cira ũmwe, nĩgetha tũkaruta igongona, tũkandĩkanĩra ngirimiti nĩ twetĩkanĩria. So no nginya ũkorwo withdraw 50% na nĩ with 50% nĩgetha tũthondeke 100% itũ. Ũguo before ũkinyĩte ha kũruta igongona rĩa kũraga nĩgetha thakame ĩitĩke, tondũ thakame nĩ kĩgongona. Thakame ona ĩrĩ ya nyamũ nĩ kĩgongona, na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo Abrahamu mathondekire na Ngai na mũrũ Isaac. Nĩgetha Ngai agĩe na kĩgongona kĩerũ rĩ na ngirimiti njerũ ĩtagwo covenant rĩ, erire Abrahamu ambe arue. Arĩkia kũrua thakame ĩyo rĩ yaitĩkire tĩri-inĩ nĩgetha kũgĩe na ũiguithanio wa tĩri, tĩri wĩtĩkĩre Abrahamu, nĩgetha irathimo iria cihithĩte thĩinĩ wa tĩri rĩ cinyue thakame ya Abrahamu. Iyo nĩyo meaning ya irua, cinyue thakame ya Abrahamu. Cianyua thakame ya Abrahamu, tĩri ũcio rĩu o respond back kũrĩ Ngai, tondũ tĩri waragia na Ngai. Nĩkĩo na thĩinĩ wa Genesis ibuku rĩa Jeremia mũhari 22 mũhari wa 29 ĩrauga tĩri ta igua mũgambo wa Ngai. Jehova ekuga atĩrĩrĩ, andĩka mũndũ ũyũ. Jehova ekwĩra, erire Jeremia eririe tĩri, ere tĩri atĩrĩrĩ andĩke mũndũ ũyũ ndagatherema. Nĩ ũkũhota gũthoma hau? Ĩni ndũgĩthoma ndũgagĩcire thĩna Biblia yakwa ndĩgathondeke. Jeremia 22 verse 29. Jeremiah akone agire Jeremia tukimite Jeremia 22 verse 29. 22 verse 29 ĩroiga atĩrĩrĩ, we bũrũri tathikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga. Ararĩria tĩri ũthikĩrĩrie ũrĩa Mwathani arauga atĩ mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi, nĩ mũndũ mũgwate nĩ kĩrumi. Ekũrwo nĩ ciana ciake ciothe, nĩ tĩri ũrarĩrio atĩ andĩka mũndũ ũyũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Wanyita mũndũ ũkũrwo nĩ ciana ciake ciothe, arabu na ndakagacĩra orĩ. Tĩri werwo atĩrĩrĩ, in short Ngai arauga atĩrĩrĩ, ndũkanahe mũndũ ũyũ kanyamũ ga kũrĩa. Wanyita nanja gũkayakaia mũmerie anja kũreherehe thĩna swallow. Na nginya rũciaro rwake ndũkanarũhe kĩndũ, tondũ mbeca, ngari, nyũmba, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ tĩri na nĩ wakanio. Rĩu nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ maragiĩkĩra gũkũ thĩ no matigana kũmenya nĩ tĩri warĩirio. Na nĩkĩo tũthiaga na indo ici ithatũ, maĩ, iria na ũkĩ.
tondu indo ici ciothe ciuma cigucoka tĩri-inĩ nĩwanyita nĩgetha ũthaithe tĩri bũrũri wanagia na ngahĩha ta cokera rĩngĩ hau we bũrũri bũrũri tathikĩrĩria ũrĩa mwathani aroiga mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi ekũrwo nĩ ciana ciake ciothe ciana ciumĩte kũ tĩri-inĩ na ndakagacĩra rĩ o rĩ ũgacĩrĩku rĩ tũmenyaga ũgacĩrĩku na kĩ measuring equipment ya kũgacĩra ũgacĩrĩku nĩ kĩ nĩ tĩri tondu ni materials iria wĩnacio kanyũmba karĩa wĩnako gakari karĩa wĩnako kamutumia karĩa wĩnako kamuthuri karĩa wĩnako twana tũrĩa wĩnatuo tũbeca tũrĩa wĩnatuo tuothe rĩ twĩ tĩri-inĩ rĩu auga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ndakagacĩra rĩu tondu nĩ tĩri waragĩrio rĩ tondu ithuĩ tũthiaga kwĩ Ngai no tũkariganĩrwo Ngai aririe na tĩri ũguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria na tĩri koguo nĩkĩo tũkaga ngaigua ta rĩu kũrĩ nĩ njikanaga hĩndĩ wetĩtie tĩri rĩu ndiakĩmenya thiri nĩkĩ nĩwanyita tondũ ti Ngai twagĩrĩirwo nĩ kwarĩria twagĩrĩirwo kwarĩria tĩri nĩgetha warie na Ngai ũrie Ngai mũndũ ũyũ ũramuona atĩ ndĩmũikie kanyamũ kana nyambe nĩmũhĩtanĩtie nĩmũhĩtanĩtie tondũ ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Konaya wahĩtĩirie Ngai Ngai akĩmũrĩka akĩra tĩri mũndũ ndũkamũhe kĩndũ nĩwaigua tondu tĩri nĩguo custodian wa indo cia Ngai na noguo ũkuagĩra Ngai indo mũthenya tũtirakĩmũneanire na haha tũramũneanire kũ tĩri-inĩ tondu nanyita tĩri nĩguo custodian na nĩkĩo wonaga mũndũ wothe angĩthiĩ handũ ta ũngĩrora Pope angĩkinya Kenya no nginya aume arute iratũ kĩwanja-inĩ kĩa ndege aturumithie mũtwe wake kĩwanja-inĩ kĩa ndege orie tĩri njĩtĩkĩra ndute magongona gũkũ nanyita njĩtĩkĩria njĩke atĩa ndute magongona mũndũ wothe mũthĩnjĩri mũndũ wĩtanĩtio na ũngai ona arogi nanyita othe andũ moĩ kũruta magongona kĩndũ kĩa mbere mambaga kũhoya rũtha makinya kũndũ nĩ tĩri nanyita na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Daudi akĩenda gwakĩra Ngai ambire kũgũra tĩri nĩgetha akĩre Ngai kĩgongona tondu tĩri no nginya wĩtĩkĩrio na rĩrĩa tĩri wa mũndũ gwĩtwo Arauna akĩnengera mũndũ gwĩtwo Daudi mũgũnda akĩmũhe free akĩmwĩra ndingĩhota gwakĩra Ngai kĩgongona kĩndũ itagũthogoreire thogora nĩ kĩ nĩ kwamba gũcũgũthi kũrĩ tĩri ũcio aturumithie magũrũ make ho nĩkĩo nĩ kwĩgwatagĩra na kĩ na magũrũ akinyangithie magũrũ make akinyangithie magũrũ make hau rĩ nĩgetha systems cia tĩri cimũigue system icio cicoka cikarire information kũrĩ Ngai makoria Ngai mũndũ ũyũ ũramuona atĩ Ngai akamwĩra acha ũhetio mũnengere kanyamũ nĩ ũkũhe rũgano nonyita ũkona tĩri wekũnja naguo nĩguo Daudi ekire agũra kamũgũnda akinyanga hau tĩri ũgĩtũma message igũrũ message yaumire igũrũ kiuga atĩa ndũkũnjakĩra nonyita message yacokirio kũrĩ tĩri nonyita na akĩrwo rĩu anjia kũgũra indo ũgũrĩre mũrũguo nĩwe ũkanjakĩra not you nonyita so rĩrĩa yothe wona nginya mũthaki wa mũbira aingĩra mekaga atĩa makĩingĩra kĩwanja na mahutia tĩri aingĩra makahutia tĩri ageka ũguo akera tĩri kĩwanja kĩu kĩmwĩtĩkĩre nĩ gũthaitha nĩ kwarĩria aria mekaga atĩa ahutagia tĩri kana agaturumithia mũtwe thĩ ahutia tĩri agacoka ageka atĩa ageka ũguo ũkona nĩ eka ũguo akera atĩrĩrĩ akera tĩri aria na mwene we mũnjĩtĩkĩre ũmũthĩ thake wega na ndikaunĩkĩre kĩwanja gĩkĩ na tũcinde nanyita nĩ permission tĩri handũ hothe wathiĩ you have to seek for permission nanyita wambe ũrie nĩkĩo ũranyonete Sabasaba kũrĩa Kĩrĩmanjaro tondũ tũrarĩ kũhoya rũtha kĩrĩma-inĩ kĩu nĩgetha twĩtĩkĩrio tũkaruta igongona rĩa 88 nonyita na nĩ kũrĩ andũ maraugĩte tũtigũthiĩ kuo ũmũthĩ ndona mandĩka message mauga atĩrĩrĩ kĩrĩma kũu nĩ free gĩtirĩ na mũkĩũria no kũrĩ agongoni marathiaga kũu nĩ aramagiririe
mundu oro ucio kuri andu mihirega kenda mari ku amatheceire na theci tiri athire na theci akimathecera tondu gutheca na tiri gutheca tiri na theci ri guthecera mundu ri ni wa muthecera tiri ni wa muoha ni wa mugiria na kire giothe gwika ku ni wa kioha ni wa githeca mundu ucio urandika tuthie ku for free na tuthie na cioro arauga ni tutigathi kumia ku tuthie na cioro no anyita niki tondu ni twambite kuhoya rutha no anyita na ni raugite gutiguthio ku no kirima ni kia mwariria na ni gikumukunja I'm telling you, just watch this space ni gikumukunja no anyita tondu twatwara message tuhoyeire rutha na ewatuika ni ukugirire ukugiriria nikio wonaga hingo ciothe bara cia migunda ni iri irumi na hingo ciothe thiini wa mucii andu maikara mucii ukona manjia kurwira mugunda mucii ucio ni kuharagana uharaganaga tondu hari migambo yukaga nwanyita tondu kure iguru ni kwagya na statement njeru andu acio ri mugunda ucio mararwira ni wa gukawe na mugunda ucio wa gukari gukawe niwe wanengeretwo no ndari mandate ya ku transfer wanyita tondu ni mahitanitie na Ngai iguru igongona fulani riagirwo ni gwikwo nikio igua tucokaga micie tukaruta maruta maria turutaga kana magongona maria turutaga twaririe mucio ucio nigetha tweruhie mucio ucio ciana cia mucio ucio cituike cia kuria magongona kana cia kuria indo iria cia mucio ucio wanyita nikionaga rimwe muthuri akua ukona ni athi ng'ombe ciake ni ciathie mburi ciake ni ciathie nguku tondu mandate yakinyite hari we na tiri ucio na kuma ni na huteri ucio ndongiguna mundu niguo wanyita na nyumagarire itu tugithie taru ria woni ndadie kundu gugwitwo UK ria twari nawe ndi kiwanja kia ndege ni ndoire tiri wanyita ngiwikira mondo ngithie naguo ndakinya Hithuru ri haria ndoneire tiri ngio ya tiri ngiutukania ngicoka ngiturumithia maguru makwa ho na ngira Ngai ni ndoka guku na we tiri ni ndakuhoya witikire ndute magongona guku maria ndumitwo ni baba itu wanyita no nginyagia waririe tiri nikio tuitinjaga mburi tugaita thakame tiri-ini nigetha tiri waririo release wanyita riu tugithi kuria nikionaga andu aingi mathirura ni marathi magathinika mundu tari thirio ni athiaga thinika muno na kuria tondu wauma guku uri murege ni tiri wa guku wathi kuria uri wathi waregwo ni tiri tondu tiri ni ugucommunicate na kuria tondu mekuria Kenya tiri ni ukuria Kenya mundu uyu ahiana ate na wale moni kuya sigino cia Kenya ukuya sigino cia matu iguru mundu uyu tondu ni akinya guku atia fairo cia roro guku bado uniki ukoraga mundu uyu ruraya na ikaraga te kwao gicagi ena thina uria wari wa gicagi ni only that kundu gwetagwo Northampton kundu gwetagwo Seattle no wona mathina maria mothe aragerera ri ni equivalent na mathina makwa gicagi tondu ni mugirie na kuri mundu thiaga ku ona aigua Ngai akarigwo niki kiu muramwira na indo cikamwitikira ukona ena makari ena matui ukarigwo mundu arokire just the other day niki aratumira ti kindu aratumira ni kumenya thiri na thiri ndimenya go tu ni ahonoki muithiramu ni othiriria nikionaga muithiramu aturite turumithitie ke mutwethi muhindi taguo muhindi nake thiri yake ri athiaga muno ni ngwira mararehete Ngai yao guku maratirari iratu marathite maturumithitie tondu maguru ni mo megwatagira maguru ni mo manyitaga riu hingo ciothe ri mundu ni identifyaga kirima wathi gukari maini ciothe ri guka identify kirima kiria ungithi gutwara mateta ma ciana cia bũrũri uthio warie na Ngai wira Ngai yari na tiri tondu tiri ni he handu waririo unyuage thakame kahinda gakinya kahinda fulani wanda unyuage thakame kahinda fulani kahinda gaka Kenya ri ciana cia Kenya miaka 21 generation ya miaka 21-25 ri ni gwitagwo thakame Kenya mau mathire thakame maria miaka 25 miaka 22 miaka 23 nio mathire thaka ni maitire thakame wanyita
gũkũ mũhingo ya matibari nĩ mĩaka tũraitire thakame tũroka mũngĩkĩ tũraita thakame ita thakame nona nĩ ka generation karakũra mĩaka-inĩ 25 tondũ wakĩ harĩ nongorio ya rongorerio harĩ tĩri ũyũ ũguo tĩri nĩ ũmenyaga kahinda fulani nĩ ndĩti ya thakame nĩkĩona kwagĩa na a pricing tondũ tĩri ũcio nĩguo ũrehithagia nĩa pricing ũkagĩa na kĩa pricing ũkona andũ nĩ manjia kũgũrũka nĩ manjia gũikia mahinda nĩ manjia gũkicina nĩ manjia gwĩka tondũ nĩ harĩ covenant fulani ĩtanĩtio na tĩri na nĩ njĩtĩkĩre kuugo nĩ arĩa marutire covenant ĩyo tĩri ndũrĩ mũndũ wa Ngai kana mũndũ wa ngoma tĩri ndũrĩ mũhonoki kana mũndũ tarĩ mũhonoki tĩri ũrĩ na mũndũ tĩri waragia na mũndũ nagua ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo principle of the kingdom principle of the kingdom ti salvation ti Christianity ti Islam yũkaga nĩ tũronaga mbura yaura mbura nĩ principle of the kingdom mbura yaitĩka ĩitĩkagĩra mũici mũrogi mũragani ĩitagĩra thamasi na arĩa angĩ naguo naguo ndĩcagũraga iraga kũrĩ everybody in that process rĩ ũgakorwo atĩ tĩri ũyũ rĩ nĩ ũrakinya handũ nĩ wang'ara tondũ he rĩrĩa wĩitagĩrio maĩ na nĩkĩo twekĩrire na that is where the curse came in atĩ ũthamaki wĩitagĩrĩrio thakame wĩitagĩrĩrio maĩ are you getting me nĩ wa confess na tĩri ũyũ atĩrĩrĩ tondũ tĩri nĩguo ũheanaga wĩyathi andũ matiahũranaga matuĩke free mahũranaga macokerie ithaka ciao wĩyathi na irakaha wĩyathi bũrũri wa kĩrĩnyaga wĩyathi na ithaka nĩcio mũhimu tondũ nĩ ithaka twatunyire nĩgetha tuume wĩyathi wamita ndũngĩtunya wĩyathi mũtuge na ithaka ithaka nĩcio cigũtunyithagia wĩyathi tondũ twokire tũgĩcokererio kũnyua kũrĩa maicugũ-inĩ magĩkua ithaka ciothe rĩu hau nĩho mũnyaga nĩ waga wĩyathi wamita rĩu mau makiuga atĩrĩrĩ na thiri ũrĩa marĩ kuo nĩgetha ũthamaki ũke rĩ no nginya gũitĩrĩrio thakame ya mũndũ naguo rĩu ũthamaki ũyũ rĩ he harĩa waitĩrĩirio thakame ũgĩũka ũgĩkĩkaranga tũkĩnengerwo ũgĩitĩrĩrio thakame ĩngĩ wamita nĩguo gwokire kuo yokĩte ya 72 gũgĩcoka gũgĩikara 82 ũgĩitĩrĩrio thakame gũgĩcoka gũgĩikara 92 ũgĩitĩrĩrio thakame gũgĩcoka gũgĩikara 202 ũgĩitĩrĩrio thakame Nija apateni nĩga na ũkĩte ũgĩitagĩrĩrio thakame nĩgĩko nĩ agency kũrarĩrĩ 2024 nĩga pateni kuma 2022 nginya 2024 nĩguo gwĩtaga pateni kau ka thakame wamita rĩu na yũkaga rĩ thakame ĩngĩ mĩtuya mona yũkaga mweri-inĩ kuma mweri-inĩ wa ĩtano nginya mweri-inĩ wa kenda pateni wa thakame wamita na nĩkĩo mweri wa ĩnana gwatuĩkĩte mweri wa ĩnana nĩguo gũkuaga andũ tongano gũcikuaga wamita mweri wa kanana mweri ũkwanja kwĩra atĩ mweri ũrakua mweri ũkua atĩ ũguo tondũ nĩ mweri wĩtanĩtio na maũndũ ma kũũhia na gũkua kama mujadu taujua maũndũ kega so in a nutshell ndike wora ũcio kũrĩa wa nyina ndike namba inyanya namba 889 tondũ namba 88 ĩrarehe completion ya renewals na namba 9 nĩ completion rĩu haha nĩho mũndũ arutagĩra igongona na gũkania maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩkuma thutha magongona o mothe mangĩkorwo magumĩte thutha makanagĩrio mweri-inĩ ũyũ na mweri ũyũ nĩguo wagĩire thiri nĩguo andũ a ngoma nĩguo ngoma oragaga andũ tondũ Ngai ndaraganaga Ngai nĩ kũheaheaga ngoma wĩra wanyita nĩkauga atĩ Ngai nĩrakuire Ngai ndaraganaga nĩ ngoma Ngai aheaga ngoma wĩra oherie rĩu mweri ũyũ rĩ nĩguo ũbangaga maũndũ maku nĩguo ũthiaga mbere wa Ngai ũkeiguithania na tĩri na indo iria ciothe ciumĩte tĩri-inĩ wanyita ũkeiguithania na kĩ na tĩri na indo iria ciothe ciumĩte tĩri-inĩ nĩgetha ũrute igongona
ya kweruhia covenant yaku kuma hau guthi na hau mbere nigetha mweri wa kenda ukurehere kindu gitagwo completion ukuhingirie mabataro maku riu kuma hau mweri wa 10 ni namba imwe 0+1 iroga namba imwe mwanyita uthi 1 uguo namba igiri 11 namba igiri uthi 1 2 December ni namba ithatu mwanyita uthi Januari tigo ni kiambiriria kia mwaka mwanyita kiambiriria kia mwaka giokaga mweri wa gatatu so once you are able to understand the secrets of the kingdom na uruti wa magongona na magongona marutagwo ni ukhiara na relationship na Ngai na ni na relationship ti Ngai ni mutoceragia relationship ta kuwa relationship twari horo indo ciathi uceragia relationship na tiri uceragia urata na tiri wenda ni kumana uthia Amerika ukarehe ore murigo yes teguo korelete wenda kama ukarehe ore kamuhu ukido tutachomba na ndio ndio urime ekadi yomi bashire na nenda hudu no arime ekagire wena glory ya rwama hau ya gukua waru yes to ni hari relationship utari nako bari ni guru turabi ocha relationship nikiri atomatiki kirima na before ugite kirima ni waba kuthie kuria Ngai kioria ugathiuruka ni system yako ni guthiuruka ile maisho uthikuthaitha Ngai tondu okirima ni kiri mugambo wakio na okirima ni kiri mai makio ni mai macio ni mundu akuaga wanita wako ni mari mugadi ma tatairi atwai nigera turugamye bara wa agency ni wari jikana mai magatwari na mahara davire mai davire gikira tondu gikira gikira githie gutu githie momwe githie wura githie wa karatina na githie shania uri wa karatina ri ta mai Mount Kenya jo isi giciothe citete abadea no ciothe citagirira wa shania ciothe ciothe tari miti riu ukoya njũĩ ici cirĩ na meaning tarĩu ngĩthiĩ Gurari nĩ the fastest river in Africa right than the cleanest river in Africa Gurari nĩkĩo kĩgongona kĩa revival wanita wathiĩ rũĩ rwa Thũtĩ na rũĩ rwa mumwe nĩ ũthamaki wanita rũĩ rũrũ rwa Thũtĩ na ruo nĩruo rũkoragwo rwĩna authority na power na ruo rũĩ rwa Gĩkira nĩ gũkiria rũkiragia tondũ hau nĩho makirĩirie maroho marĩa mokĩte wanita riu o rũĩ na rĩtwa wanita tondu hari magongona marutĩirwo njũĩ-inĩ icio wathi njũĩ cia Mount Kenya nacio ciothe cirĩ marĩtwa macio na nicio cirarĩrĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 18 atĩ iai bũrũri ũcio wĩ batabata rĩa mathagu ũcio wĩ njũĩ cigayanĩtie bũrũri wao atĩ bũrũri ũyũ nĩ pattern rĩu graduate ciothe cia Kenya nĩ patterned na cithiaga ciothe cikaform kĩndũ gĩtagwo tarĩ tree acio nĩguo tarĩ tree cigaitĩrĩra handũ hamwe cigatwara cibatitithia Wabere no nginya wambe wĩiguithanie na njũĩ ciothe. Number 2 nĩguo mũthĩnjĩri na ũhetwo role na mandate ĩyo. To mũthĩnjĩri no ũtuĩke mũthĩnjĩri no ndũrĩ na mandate ĩyo tondũ maũndũ ta maya njaragia rĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũmũria kwĩra ndinanyita wega maũndũ macio maragio mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe maũndũ macio maragio nĩ ndũra maũndũ macio maragio nĩ ndũra nĩwe ũngĩkũhe no nake wamũria kĩrĩra gĩake rĩ ukaigua nawe kĩrĩra kĩrĩa heo wathi woria ndũra gakwĩra maũndũ macio maragio nĩ mũkui mondo Bihe mukui mondo ndio waragia nikio kureba atiriri cirekwo cirie nyeki Wanita no rĩrĩa akinyira nyeki gutire bara ndubati kugiria uyu ndubati kunyita tondu wi itemi-inĩ rĩaku no yonge itemi-inĩ rĩake no yonge itemi-inĩ rĩake itemi matemi macio mothe no korwo Ngai ndarenda gũtwĩtĩkĩria tucamani hamwe turute igongona hamwe no itemi rĩaku rĩ nĩ rĩkũgacĩrĩka nikio rona kwĩna rũĩ rwa Gura kwĩna rũĩ rwa Thũtĩ kwĩna rũĩ rwa Gĩkira kwĩna rũĩ rwa Chania njũĩ icio ciothe harĩ wĩra wa Ngai ciraruta munene
wanyita na nikio iwa andu makiuga rũĩ rwa Chania rĩu nĩguo Senate nĩguo rĩu rũkuaga njũĩ ciothe nĩruo rũtuĩkaga rĩu nda ya gũkua njũĩ ici ingĩ ciothe na ũgacoka ũkauma hau ũgathiĩ kũrĩ mĩtĩ nayo o mũtĩ wonaga nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo ũgathiĩ kũrĩ mũtĩ wa mũgumo nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo mũkũyũ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na mũtĩ mũthĩga nĩ ũrĩ mũtũmi o mũtĩ yothe mwĩmba igũrũ mĩthakwa mĩtĩ ya mĩgere mĩtĩ ya mĩkunya yothe gũtirĩ ndongu ndare ciothe nĩ irĩ magongona mĩtĩ ĩyo yothe gũtirĩ mũtĩ ũtarutaga igongona either igongona rĩa gũthondeka mwĩrĩ kana igongona rĩa gũthondeka bũrũri kana igongona rĩa kuoha kana igongona rĩa kuohora nwanyita rĩu warĩkia kũmenya mĩtĩ ĩyo yothe ũrĩa ĩrutaga wĩra rĩ hau niho ũmenya nĩkĩo tũthiaga mũtitũ-inĩ kũruta magongona nĩgetha tũthiĩ twĩiguithanie na mĩtĩ twĩiguithanie na nyamũ na twĩiguithanie na tĩri nwanyita tondũ icio nĩcio ciĩrĩtwo thĩinĩ wa Genesis 1:26, 27, 28 ndĩka nĩ gũtũthomera weka tuthome Genesis Kĩambĩrĩria 20 Kĩambĩrĩria verse number 26, 27, 28 so Kĩambĩrĩria 22, 26 ndikinyĩte nĩ nginya ĩrĩkũ kaukĩrĩ yaku kawe thondekeire Biblia yaku ĩtĩ ndĩkinyĩte ndĩkinyĩte atĩa ũma Kĩambĩrĩria nĩ Genesis verse 26 chapter 1 ini Kurajiye kujoge dukus ai Ĩrauga atĩa kiugo gĩkĩ kauga atĩrĩrĩ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ na mena mũhianĩre witũ mathage thamaki nyoni mahiũ mathage thamaki nyoni mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini nĩwaheo mandate ya indo cia thĩ ĩno mathage ũguo ciĩ moko-inĩ maku no cigũkararie tũthiĩ verse 27 haya 27 nikauga atĩ koguo Ngai akĩũmba andũ mahana take akĩũmba andũ mahana take handũ rĩa riendetwo ĩno maigua andũ mahiana take andũ Bible ĩkiuga mũndũ no wacenjirie hau amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ akĩmera atĩa ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe tũgĩthiathia hau hangĩ 29 kauga atĩrĩrĩ nĩndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ na mĩthemba yothe mũrĩage mĩthemba yothe gũtirĩ kamũthemba wagirio ona bangi ĩ hau kĩndukurusi kĩ hau na kĩraiko kĩ hau nĩ indo ciheanĩtwo twaheo power na mandate nĩyo ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ dominion nonyita rĩu indo ici rĩ dominance ya indo ici twaheo kuma kũrĩ Ngai ũguo bado twĩ subject kũrĩ mwene tondũ nĩ cia mwene no nĩ wa donate power nĩ Ngai nonyita rĩu no nginya wĩiguithanagie nacio nĩgetha cikũheage cigwĩtĩkagĩre na indo icio ciothe nĩcio twĩtaga ũtonga tũcoke thutha verse 1 o chapter ĩyo verse 1 o kĩambĩrĩria rĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatarire na ndĩarĩ na kĩndũ maĩ maingĩ mena ndihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe nayo nduma yarĩ kũndũ guothe nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio tũthiĩ na mbere ithatũ kauga nake Ngai akiuga atĩrĩ nĩkũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri Mũraini wa kana kuga Ngai akiona atĩ ũtheri nĩ mwega akĩgayania ũtheri na nduma ũtheri akĩwĩta mũthenya nayo nduma akĩmĩta ũtukũ nakuo gũgĩtuĩka
gugicoka sorry na kuo gugituka gugicoka gugikia ucio niguo wari muthenya wa mbere uguo athondekire ki athondekire riũa na gĩthondeka mweri na gĩthondeka njata muthenya wake wa mbere afudike ikuruka tina nini ithatũ ati ningĩ Ngai akiuga ati nikugie mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ nanyita kugie mũtambũrũko nigetha maĩ magayanie maita merĩ meke atia haya Ngai agĩgĩthondeka mũtambũrũko ũcio akĩamonania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo gũgĩtuĩka o ũguo gũkĩgĩa na itu maĩ maitu na maĩ mathĩ nanyita nĩrĩu tũcoke ha igũrũ hanini agĩthondeka gũkĩgĩa na mũthenya na agĩthondeka akĩheana power that the sun to rule the day and the moon to rule the night. Yes. Wanyita and the stars to rule over your life. Tondu njata citũraga kuo. Na nicio njata nicio tũraga niyo erairwo. Citũraga kuo nicio ciaheirwo capacity cia guide. Na cia gũgũtũria. Rĩu tũcoke haha akĩheana power to rule the day. Akĩhe riũa hinya wa gwatha thĩ mũthenya. Wanyita uguo muthenya wothe ri muthamaki wa muthenya no nĩ riũa uguo wekoro ni urenda go succeed no nginya wiguithanie na riũa wanyita waranĩrie na riũa tondũ nĩrĩo muthamaki nĩrĩo rĩrathana na gutukuri wakinya utuku wiguithanie na mweri wanyita tondũ no wĩna power ya gwatha utuku no wĩna power ya gwatha muthenya nigetha mweri na riũa cikuhe kindu gitagwo season na time tathoma hau kienda ya utheri na muthenya twakinyia tuthie na mbere na guthoma hau okay sorry tucoke haha utheri kidogo tu haya mweri wa gatano kauga atiriri utheri akiwita muthenya nayo nduma akimita utuku na kuo gugituka gugicoka gugikia gugicoka gugikia ugu gukigena na kindu giretwo season gukigena na mathaa na gukigena na season gugituka gugicoka gugikia gukianjia kugĩa na ndari cia gutara tondu twanjie gutara na muthenya no utuku tukianjia kugĩa na kindu gĩgwĩtwo season tukigĩa na thikũ gũgĩũka wiki gũgĩũka mweri gũgĩũka mwaka so control ya maũndũ macio mothe ira control kĩra riũa-inĩ tondu nĩrĩo rĩna power ya gwatha muthenya na mweri nĩguo rĩna power ya gwatha ũtukũ rĩu indo icio mweri njata na riũa na mĩtĩ na nyamũ no nginya ciothe wĩiguithanie nacio tondu nĩcio ciĩna power ya gũcontrol maica maku okay tondu ũngĩaga riũa waga vitamin K etagwo E kana D ndimenyaga rĩu wanjagia kũnyua matawa na nĩ ũkũrwara skin cancer nĩ ũkũĩka maũndũ marĩa mekũhianĩka nĩwanyita ũngĩaga gũkoma nĩ ũkũrwara kana ũgũrũke mĩtĩ ĩno yothe twanĩyo nĩyo ĩthondekaga ndawa iria tũrĩaga na nĩyo ĩtũheaga irio nona kũrĩa Ngai ahithire rĩu Ngai nĩ akũhete gĩtĩ gwaku nĩ akũhete gĩtĩ gĩa gũikarĩra the best seat ya gwaku nĩ kũrĩ no gĩtĩ kĩu ndakũneire gĩtĩ akĩhithire mũtĩ-inĩ nyita akĩhithire mũtĩ-inĩ rĩu agĩcoka agĩkũhe ũgĩ atĩ reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ ũrĩciragia ta ithuĩ akĩmũhe ũgĩ ũgĩ ũcio nĩguo tuthiaga tũkatonya mũtĩ-inĩ ũcio tũkona gĩtĩ tũgacomora wanyita ndiũ kana nĩ tũnyitĩra mũno kĩrĩra kĩa ũmũthĩ nĩ gĩragũka wega rĩu nĩkĩo in short tũrarĩrĩria ũhoro wa Friday tariki 8 mweri wa kanana 2025 nikio tũrathiĩ kĩrĩma tondũ kũu kwĩna mĩtĩ kwĩna nyamũ cia gĩthaka kwĩna maĩ kwĩna njũkĩ kwĩna indo kwĩna nyeki gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ na igongona rĩ rĩtirutagwo na maĩ ma gĩthima maĩ ma irima rĩtirutagwo na maĩ ma irima marutagwo na maĩ ma spring maĩ maraikũrũka maĩ matenjetwo nĩ mũndũ maĩ meyenjete nĩwanyita maĩ macio makoragwo marĩ matheru nĩ ũndũ wa igongona
wanyita nacio iria rĩrĩa rĩrutaga nĩ iria rĩtarĩ contaminated rĩtekĩrĩtwo maĩ nĩ iria rĩa ng'ombe iria twetaga mĩtika iria imata naguo ũkĩ nĩ ũkĩ ũtatukanĩtio nĩ ũkĩ fresh rĩu wathi na indo icio na indo cia mũgũnda ũthiĩ na kĩgwa nĩ kĩarutaga wĩra nĩ kĩarutaga kĩgongona irigũ kĩgwa nduma ngwacĩ icio ũcoke ũrehe iria ũkĩguo ũcoke ũrehe indo ici ciothe nĩcio ciatwaragwo mbere ya Ngai nĩkĩo Ngai arauga rehei magetha manyu ma icunjĩ cianyu cia 10 ti mbeca etagia nigetha citwarwo makũmbĩ-inĩ ma njĩra nigetha ndungata ciake Alawii mwanage gĩa kũrĩa mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngũriai Wanyita? Rĩu purpose ya 10% ti mũno mbeca. Purpose ya nĩ kũgatwagire kũrĩma. Nĩ magetha maku. Nĩmo ũgagĩrwo kũgetha ũtware ikũmbĩ-inĩ. Wethe mbembe, gĩcunjĩ gĩa 10 ũtware mboco, nĩgetha mwĩhĩtũkĩri. A foreigner mwĩhĩtũkĩri one gĩa kũrĩa Mũlawii ithuĩ ahunjia. Twagĩrĩirwo kũrĩa rĩu hau. Alawii na mũtumia wa ndigwa na mwana mũtumia nĩ wa ndigwa. No wadigwa mwana wa ngũriai acio icio nikio kwari na makũmbĩ ma njĩra-inĩ makũmbĩ macio ma njĩra-inĩ nĩ mokwaigagwo indo icio na ikiaiyagwo na mũndũ ndakuaga na kĩonohu arutaga iria cingĩmũiganĩra nigetha gĩake atĩa tondũ indo ici rĩ ciauma kĩrĩkanĩro-inĩ na covenant-inĩ ya Ngai tondũ indo ici nĩ cianengerirwo mũndũ a dominate Wanyita? Rĩu rĩ tukiume kũu yes twambe tuone andũ nigetha tucoke topic ya kerĩ tuone andũ marauga atĩa tũrathiĩ matuka-inĩ mũgatũ tũraga matuka-inĩ rĩmwe tuthiĩ mitandaoni tusikie wanasema nini mitandao kama tarakenda gũka yes Dina mbere nĩ mokete yes tukwenda gũtambũra mũndũ gwĩtwo Favor Saseni poa sana praise God amen men of God amen Martin Karaja keen listening but adjust sauti it has an echo sauti iko na echo I don't know director ni akora following adjust the sound kulega uga sound sauti please Richo Kamau nira isikana yuma tene Beatrice Gethaiga sauti sound Wow. Bamase confirm sauti iko aje sasa. Nitende. But can you confirm to confirm ile Korea please kindly? No direciria no gumwe no ndimerero akae sawa. Sauti please. Oh good. Nĩ njega. Sauti I think iko sawa. Ni mureke bishirwo. Thank you muno. Tuhurire ikaruhe. Makopi kidogo. Yes na mũndũ gwĩtwo Maina arauga ari Korea Kitengera. Ai mũndũ wa kũrĩa gĩkodi arauga ndo wa Kwanyatha ni wa Kwanyatha Samuel Batia shalom dayo yes gwaku nĩ mara no maroka nĩ matũhe ũhoro ni gwakwa nĩ regire kuoya rĩrĩ network iki kana nĩ kamũcara etakĩrĩ kendore nĩ kĩ tondũ tarara why is it not eating what is not eating yes rĩu rĩ karũgano njiguire mũkĩaria yes ndagĩkarigwo nĩ kai atĩ ũrengwa gũthiĩ marima kanyamũ kara circulate ona nĩngwĩte mwĩrwo tũkĩambĩrĩria show gũgatuĩka na marũa magare no Kenya nĩ maũndũ maingĩ irũa ona official nĩ kĩandĩkagwo harĩa kĩraũni nene address gũgatuĩka Orengo nĩ agũgĩtiga wĩra kana nĩ atigĩte wĩra officially nĩ kĩaratiga nĩ ODM rĩ wĩra confirm those a fake report rĩta ningĩ twakana mitandao-inĩ mũndũ gwĩtwo Orengo nĩ auga nĩ mũrwaru na nĩ ahirwo poithoni ningĩ ndakana na Kasifuna akiuga rĩu ũyũ Orengo agĩkua kana ũguo confirmation ya confirm nĩguo utikorwo kũrĩ the same again thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya so I think kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ maũndũ makoima ukaiguanga gũkidinapo kũragwo stories ũrĩa gũthiaga rĩ yes ngũhe ũhoro wa intelligence ũrĩa marutaga wĩra okay intelligence rĩ nĩ andũ mewara mũingĩ mũno ndiĩ kana nĩ yakĩagĩra nĩ gũkĩagĩra nĩ tũkwe keep writing nĩ tũkũmũcokeria rĩu rĩ
intelligence ule yekaga ri ikenda gwika undu ri ni prepare andu arukaje ni kumakia ti kumakia ungĩigua undu ni wanjia kwarĩrĩrio ati ni ng'ania ni anyitirwo ng'ania ni akorirwo akuĩte kana ni akorwo akuĩte ni preparation ya hari undu urenda gwikwo hari mundu munene urenda kuguthwo kana gwikwo kaundu. Okay. Nwanyita? So ne intelligence lugo meka they prepare the nation. Okay. For an occurrence. Unoko hari hado andu marenda gwikwo marithi nwanyita kana hano koro hari andu marenda hari mundu urenda gucairencwo muno makiria mundu gwitwo Orengo ri yangathetie pio kuina rwimbo rwa Raila. Nwanyita na riu kweka kuina rwimbo rwa Raila ni kumaanisha atiri Ruto ndakona giti na riu Raila nirenda ku maintainwo na riu mundu gwitwo Orengo na Sifuna ri ni maregete na kiama kia ODM makauga gutire kindu giracenjia ODM akoni Raila wathire na MP na minister make athie uyu ni tricky nene tondu aya ni makahota gusway andu meherere tondu Orengo no moye kiama Sifuna no moye kiama tondu we secretary general moye kiama na kiama kiu makirorie kwa Munyoro. Wanyita kana makirorie kwe Matiang'i kana makirorie kwe Uhuru kana ari angi mangikota kumkororia. So it is preparation ya siasa cia 2025. Yes. No now ungigatuma no ungigiria system ino mundu utunyitite baba ri no ungituma baba ehere ni Orengo nowe voice iria ingirumira riu ningi andu mamume thutha riu kahinda-ini gaka ri no wagirwo guteka over kuma kuri baba riu kire maramwika ri tondu ni mamwitite makamuikia kanyamu akarega kana agetia kanenanere tondu ni mwitia ni muoi nwanyita ni muthukumi na ni muthukumi uthukumaga umuthi rucio ningi agakugaruruka agacenjia goal post akwira urandihire cia haria cia hahare na kirima namenya baba niyo yagite na baba oyaga akihuthagira kiama na kiama niyo. Okay. Nwanyita riu ni marageria kugucia baba kumweheria nigetha aume akorwo nigetha makagia kiama gia gukarugama nakio na Ruto ri arabanga kunina kiama kia baba nigetha baba akamerio ni Ruto nigetha gikinya githurano baba ndagana korwo na kiama na Sifuna ri ta secretary general akarugama na njira iria njega piu akarugamia kiama kiao tondu ni aramenya ati uyu ni uhiki ungiuma no ndagika yothe riu nigetha kumakia aya ri tondu na Sifuna ni ari sainite ri ni arandikite maro makuri saini ri no marari fake ri ni go prepare ground undu ucio mwagikika ri already andu ni matigokorwo na anxiety nurarikana Sifuna kiuga atia Orengo aga gukorwo ari muoyo akua mumenye na thirikari ni yakatia kiundu kiu ni kigitumaga andu mabe ma prepare. Okay. Nigetha no ndocio gikika ri mako hata mimi nilikuwa nimeona atakufa tu na uhoro cio gathira hata mimi nilikuwa nimeona atafutwa kazi hata mimi nilikuwa nimeona vinye niliona tondu majigia ku release ni murwaru riu uria mekumwikira haha ri mekumuhinya mamwikire kanyamu tondu no ko ni mamwikirite kanyamu wanyita riu kanyamu kau karathiga gendegeaga gekunina wiki 2 wiki 3 riri ringi uigwe ni agwe na kindu gigwitwo heart attack makamenya problem ni ehera magathi kwe problem number 2 magathi makete ogo icio niguo wira uria wa kuri thini wa intelligence kuri intelligence systems nyingi kuri intelligence ediraga na economy. Okay. Wanyita kuri intelligence ediraga na dini mathondeka iondu cia dini mekwa Freemason mekanitha-ini mathondeka kiundu kia taruta Shakahora magathondeka kiundu ta gia Shakahora ni moe gutire kindu gikikaga bururi intelligence etoi ni mamenyaga nginya ga Shakahora andu magithikwo nigetha magoka kuripua at a particular time magacoka ningi ni mari riu intelligence ya economy kuri intelligence ya maundu ta macio mawaganu ni kuri intelligence ya politics ediraga na politics kuri na intelligence ediraga na analysis ya bururi ni kuri na intelligence ediraga na assassinations na maundu ta macio ni kuri na intelligence yani kwe vitengo tofauti vya intelligence riu kitengo kuri kitengo riu giki gikaga ma assassination ni kitengo giho wira wao mathomeire uhoro cio wa kuhinya mundu ndamenye kuhoria kahora kuhoria na inegene riu mangimenya ni marenda kugena kanegene riu no gire maundu ma emergency ni intelligence niyo yabararagia niyo yimbagia tondu hari kaundu marenda gwika hingo hari registrations hari
bunge hari indo cirenda cihetokio mukenegenaga jesize kabatio kana gukaringwo mundu agakua mukamba mukaumirio barabara mugeka maandamano mugacina makari mugeka maundu maria mange hingo nayo bunge ri ihitukirie maundu riu mugacoka kugutuka ri ni marikirie twarikirie wanyita tari maundu maria mahahitukirio na system ino ya agency na kire ni maundu maratuohire handu haraihu muno tutikahota kwirohora Nonyita, tutarakuko niko rokire anake ate marauga ni FBI. Iyo ti FBI genuine. Acio ni andu aruto. No ni marenda gukirito ki impression kuri na andu marenda kugarura thirikari tondu hari andu marenda kuhinywo. Na makanyitwo. Wanyita, kuri andu marenda kuhinywo handu. Hari kigenyo kirenda kuigirirwo mundu. Na muno kikimurikithitio wa Munyoro he kigenyo taru ndio nio Cleophas wa Marara kuria arobire na ndege ni anyitirwo nigetha ataririe arobire ate na ndege kundu kwina ciana. Yes, haleluya, amen. kuria kungenyonaga Ruto athiomba ndege gukorwo kwina andu ukarigwa tiri what's the difference. Nonyida tondu hena ka arrangement kathondeketwo hari crisis irenda guthondekwo. Nonyida crisis irenda guthondekwo no nginya prepare tondu maramenya mweri wa September ni kwata gukorwo kwina ngahiha no nginya gu prepare tondu hingo niguo urengo maplanete ku join hamwe nginya wa Munyoro na ari angi wa Munyoro magicoka guku ditire rona guku nduri wa miona nikironire muri wange na thiko mugeithia kuria o ukoro ria wake Ibate bi apostoli tahuti handu hau. What about it? Ndiko thie kumuonia we turi hamwe mundu wange nari nio ikweherera. Niramenya kiria akitie ndaguku no nio wikatia. No kwegene guthakira ni Ruto. No arathita shughuli ingi. Ari nyama cia DRC. No ni arageririe muno go capitalize kurura kugu guo kwenda kumuonia konya kihegi yake aya. Umejenga okay ni ukinyetie no ndona no muraruta wira leo mundu athia akirora ihe ciake naona mmefanya kazi mzuri hata hii rufu mulitoa kurura kuyeni ni mundu roka go supervise matiri hamwe na niguo ndo yaketie story kiri maini leo ni ogwo matiri hamwe wange nari ni manyitana matiri hindi mari maga gukorwo hamwe na gutiri hindi mari makorwo hamwe ngina thakaga na policies cia family. Okay, wanyita mundu angina athaka na policies cia family interest cia family tha ici ni iriko niko safeguard interest cia biashara ciao ndo neno ni mararekirio scandal uhoro wa kiria uhoro wa barabara ene yari ra iguru expresso hari mundu wari na share cia ngawe kire naki na wale ni kurekereria marekagereria gaskado wanyita na kio akaka aigwa gaskado tonde maramenya ni arathi kuri ari kurarekerio skado nigetha gikinya kuri ari mariririo horo ucio akirwa atiri we nawe githio kihorere na ni nguhoreria mwena uyu. It's a game plan. It's a game plan. Politics ni game plan. Gutiri mundu korogwa ri genuine atugatirira ate wona genuine politician. There is no genuine politician. It is interest. It's about interest. Okay. Wanyita ugiona muteti nioka gogo support nioka kanitha kanioka haite mathiko makwanyu gutiri muteti ugiuka campaign tambiriirie Atete hamona muno. Gutiri muteti ri utarathi mathiko-ini. Gutiri taru gwigwa mamire twathikaga mamire. Wamonire kuguothe. Maiguire kuguothe na micumari na ki ni ndirarehire mucumari. Taru kuri warehire micumari maita mana. Ariganirwo ni arehete ira. Akarehe igio muthi akarehe igio muthi. Tondu arenda gu capture tondu ni kwandura. Na nikira amenya ni gwakorwo na andu aingi biu na ni gwakire na andu aingi na amurikitwo nginya live ni aronekana majuu na kila mahali mundu macio ma urengo ri ni game plan. Okay, nwanyita ukorwo hatiri no koni hari no koni mukundie kanyamu nigetha kanyamu kau kamenyekana ni arakundirio nigetha karehe crisis ni yo ri hari maundu mere matatu mekuhitukio akihuruka ri kono rio kuo unanda yurikyo gutagwa atiriri nikyo muthamaki wa tene athanaga na kindu gitagwo ki muthigi. Muthigi ri ni hodenda tukira rifai nigetha turekerie hau ri mithigi yothe ri muthigi wari mwakorogo ri umwe wa muthamaki ule wathanaga akone gikuyu-ini kwari na athamaki
taru ngithinyire ni kuri Nyeri wa kuri muthamaki wa Nyeri ni kuri muthamaki wa Kiambu ni kuri muthamaki wa Naguko Nyandarua ningĩ ndiga andũ aingĩ mararũĩrĩra ũthamaki no rĩndĩ kuri athamaki aya iu ni kĩama kĩa KCE kana kĩama kĩake tondũ acio nĩo mahetwo authority mena cloud ya anointing ya gũtongoria na kũruta mũgambo na kwaria on behalf. Right. Ikio ndiko gĩtũmi kĩa mũthamaki. Sasa mania no mwana akerega kwaria. Ona nĩ athimĩte namba. Wewe ndio mũthamaki. Nduke namba ndio kakweka interview. Wewe wa media Mũthamaki rĩu matiendaga maũndũ ta macio. Matiendaga gũtangatanga ndũrika tarĩ atwarĩ kwa Mũkui Mondo rĩrĩa twathire kũrĩa Kĩambuthia ũgĩthiĩ kũruta kamera akiuga niĩ ndioyagwo video. No mũthuri ũcio wamuona mũgeithie nĩ mũthuri mũthaka mũno. I just admire that man. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Na nĩ mũũgĩ. mũno. Na tokũhĩga nĩ mũndũ arĩ kũpasu gwĩka ũndũ. Na nĩ determined. Kwaja karaini kau gake rĩ nĩ tũrakabatara mũno. Karaini kau gake nĩ tũrakabatara mũno ka the body of Christ. Kĩgongona kĩa Yeshua na kũgangĩra hau nĩgetha twathiĩ athamaki rĩu mathiĩ no nginya kũgĩe nĩkĩtagwo Mũkui Mondo tondũ wĩra wake nĩ wa gũkuanĩra mondo. Okay. The role of a Mũkui wa mondo ni gukuanira mondo akuagira muthamaki so he's not the king. He's not the king. Nitoria nita PA nita Faruku. Exactly. Ni PA wa munene. Nikio metagwo akui mondo nio makuagira ago mondo kana gakuira muthamaki mondo. No ti mundu kege ukorwo ni mundu very powerful. Ni mundu very powerful. Ni mundu very powerful. No riu athamaki ta ithuĩ twatũmwo kuo rĩ riu nĩwe tũkoraga aharĩrĩirie kĩwanja. Okay. Riu tũrakorire nĩ ahandĩte bendera kũu nĩ ekĩte maũndũ marĩa mangĩ ekĩte kũu na kĩgongona kĩa Mbuthia ta rĩu nĩkuo tũrathiĩ kĩu kĩgongona kĩu gũkora nĩ kĩharĩrĩku. Ndĩnduona na rĩu nĩ atwandĩkĩire atwĩra atĩrĩrĩ conditions iria cithiaga kũu no nginya ũthiĩ tũthiĩ na cioro. No ni to prepare to ni mwagithie muri aingire mugwiteithiria to ni tigithukia kigongona tutigothi tukimiamia gakuu tofio tondu niki aharire ni ndiuma na horo ucio no na ni atuhani atu prepare tondu ucio iyo ni role ya Mũkui Mondo. He's supposed to the transiter no anyita riu na ithu twathi ku agongoni tariu kwina agongoni tariu ni araturite na agongoni haria Shaka na ndirathigwa ni burakinyire handu aramera mambe mehere arameheria nigetha maybe hari kaundu Ngai nake to ni PA wanyita riu agongoni marari kuta agongoni ni munene wao ni muthamaki. Okay. Ndira gutari structure ya leadership hari muthamaki haha iguru wakinya hari njamba hari muthamaki na hari na agongoni. Nwanyita agongoni niyo marutaga magongona on behalf. Okay. Nwanyita maruta magongona on behalf uri muthamaki akoragwo niwe mutongoria niwe mwene maundu mothe. Riu ni ari andu athĩnjĩri Ngai na ni ari njamba. Nwanyita njamba nacio nicio ciokaga cigirangiraga kĩgongona. Guo ni kuri muthamaki ni kuri mundu wa Ngai na ni kuri njamba. Andu aya atatu no nginya makorwo mariho na riu andu aya atatu othe makorwo mariho ri riu muthe haha niho mundu wothe wetagwo Mũkui Mondo to ucio tu andu ni andu ingi metagwo Akui Mondo wira wao ri ni ku facilitate the movement. Okay. Nwanyita ni guteithĩrĩria kuhuthia tariu uyu wa kuria Nyeri atwandikira twathi kuu turi aingi tuthi na cioro twambere tumenyithie tuthi kuu tutigathi gutema miti tutigathi gwikona tondu ni arenda gutwira kundu kuu ni kigongona no tigitu. Wanyita ni kigongona kana kina mitaratara yaguo ni kigongona tondu riu ndwithie gutema muti na ndugwakia mwaki utahetwo rutha ni thirikari ni wa Kenya Wildlife Society ndungiakia mwaki utahetwo rutha. Uguo ni meaning atiriri tĩri ũyũ na kĩgongona gĩkĩ ti handũ ha kũrutĩrwo kĩgongona kĩa Ngai tondu kina external interference. Okay. Wanyita handũ hothe hena external interference hatirĩ na ũgongoni wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo hau. Na nĩkĩo ndoria Ngai rĩrĩa ndajũrĩga nĩkĩ ngendoria Ngai akĩnjĩra hau hatirĩ kĩgongona. Wanyita hau hatirĩ na kĩgongona gĩ kũndũ kũngĩ. Ndikanyũranyita na rĩu rĩ
ucio niguo wira tuma roru-inĩ ya gũtaranĩria o mũndũ nĩ arorwo nake mũthamaki rĩ nĩwe ũthamakaga na agongoni rĩ nĩo marutaga magongona nayo njamba rĩ nayo ĩkaruta ĩgakorwo nĩyo ĩnyitĩrĩire ĩtirĩrĩire nĩyo metagwo atirĩrĩri nĩyo marangĩraga maũndũ maya mothe ĩyo nĩyo system ya Mũgĩkũyũ ya wathani. So in that structure kana thĩinĩ wa structure ĩyo yothe rĩ so o mũndũ ena rũrũ yake o mũndũ nĩ arĩ karoru gake ndageria kuimagine korwo o mũndũ no acheze kivyake niguo athakire ofici-inĩ yake tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda o mũndũ thamaki no korwo very strong very powerful na hau niho Ngai aratũcokia nĩkĩo ũrona rĩu rĩ mũndũ ageria kwĩtũgeria rĩ nĩ araringwo agacokio thĩ thariu nani ngeria gwĩtũgeria njĩke kũingĩrĩra njĩra-inĩ ingĩ rĩ ngũringwo njokio thĩ ũyũ ũngĩ nake rĩ anjie gwĩtũgeria akaringwo nginya mũndũ aibitio ofici yake tondũ ũrĩa tũreka thaa ici wona mũndũ nĩ arakũhũra anjie nĩ akwanjia gũkwandĩkĩra wanyuanga wa andũ anjia ũkristiano bara cia ũkristiano Nwanyita ti bara cia uthamaki wa Ngai tondu uthamaki wa Ngai ni structured na ni well projected ati gutire kindu kikinyangaga kiria kingi na waingira ukiheikirira kitanetio no uthamaki uyu riu o mundu angikorwo kirira-ini ri ndungingata gongoni ungikorwo kirira-ini giaku ri ndungitunya tariu ungikorwo tariu he muthuri wi hau pastor witagwo Gitahi ni umwe ukoragwo Nyeri ni aratwarirwo ni kairitu ge gwitwo Karo Nwanyita Karo karugamaga na kuu uguo karamutwara igoti-inĩ acokie mbeca iria ciothe anaruta tondu ni ahothete mihothi mingi muno kuu acokie Nwanyita uria ngioka urehage mihothi guku anje kundimandi ati njokie kunengera indo ciakwa tondu mahoya maria ndangwirire uhoere mahoya mai matianginyire no kigongona kiu ri mundu gwitwo Wambũgũ niwe wari mwene tĩri ucio Nwanyita riu nake ri aroka arera mundu gwitwo Gitahi atiriri tondu ni mwagia cira ri amba wehere tĩri-inĩ wakwa Nwanyita handu arugamie korwo arari muthamaki ri angirarugamirie kihoto ikara hau tucire na muiritu uyu na tondu kwina athuri mari kuo ri twite athuri matue cira uyu tondu ndubatie gutwarwo igoti-inĩ wakora muiritu ni indo ciake cirendio ri urio uri na indo cia mundu uyu uri na indo cia mundu uyu ndire uguo tugwika atia twite athuri wina cio cokie aca ndire no mukindeithĩrĩrie riu athuri ta ithu tugagĩtwo tau ni ngwenda twithu kamwĩkĩre harambe Gitahi nikio retia Gitahi aya mundu tarenda kuhĩtĩria ni ndĩmũmemerekia kuma ningi uthie kwa ngoma ukarore magongona magitwo kwa ngoma ndingikorwo hau na ni muri ati wewe ta kosa kani uri ni tukucangana ni tucarie ni turaririe na thumbi na andu angi ni tukumeta hau araingatirwo ni mukuire tuthie tumucareria handu hangi tumwakire kigongona ukimanyitithania if possible kungihotekeka no before kumanyitithania ri tondu ni hena cira mwena na mwena uyu ri before kwamba kumanyitithania ri twambe tucarerie mundu uyu handu angitira Ngai tondu kiria kiagiririe ciana cia Israeli igakinya thiku 8 mambire gu suspend kigongona mambire gu suspend covenant ya Ngai makiuga tutikwamba kuruithia thiku ici 8 turathi kuria tutikaruithie nditukaresume kuruithia twakinya kuria makiamba makiiga Ngai kabati maiga Ngai kabati magicomoka njari makenyitwo migwate ni thu ciao kumania na hau no guthira mathirire maninire miaka 40 riu muthuri uyu twambe tu rescue muthuri uyu tumwethera kigongona haria na athuri aya angi maraingatirwo cakari na tumethera kigongona Nwanyita handu megukorwo makirutira utungata wao no utungata riu nigetha tucoke twite mwena na mwena uyu tumaikarie thi tumere niki murorania athuri aya nao mwiki murorania turi amwe turi Gikuyu tondu kira kina bathani hakwa ri nikio njuga njaragiriria thayo hunjagia thayo riu turehe andu aya othe mari hamwe tondu ni andu abata muno gutiri mundu nyendete ta muthuri uyu to Mukui Mondo he's one of the I salute Mukui Mondo I salute you are my best na mheshimu na niko kurehera Ngoima muthuri tutikicama tutimutwarire Ngoima tuturianire na nane ri tuticamani nake kirima-ini tuthie ku nui no korwo ndekwenda ndungimuforce but angitikira angenda gukoroho ni kwakwa ndenda kwamba kumucerera gwake mucii na Ngoima ya thenge. Thank you. Hallelujah. Jitagwo ndura wa waru ingi na nituragithie kuria Europe kundu gugwitwo South Northampton kundu gugwitwo British
na turathi riri ni nguriganirwo ni gucokeria hau turathi riri ni ndathire ukiona ndarutira igongona haria gitume-ini kiria au ndarutire mwene gitumo ria witanite etagwo Uziri ni arakuire uloka thayo Ranyita kumanja kigongona kiu ni ndamomorire tondu kigongona kiu nikio kihithitio uhindi power ukaima andu aitu ku andu aitu othe ku matire mawira riu tondu hindi niguo matagitari riu niguo manasi niguo madominated economy tugithi kwa Paris nakuo githingio ya teri wa kuu niguo turatwarire haria Kirinyaga gucokio tonga guku na gucokia irathimo gicoka githi kwa Freemason guku Freemason ya guku ikihingo ni kumaanisha magongona maria mothe marathanaga kuu meke ni mamomoku thiini wa ibuku ria Jeremia 1:13 tuthomere See, I have given you power. Yeah, that's good. Hey, the tune ni njega wi. Ni njega? Umuthe ni yagia murio? Hii ni kwenda ha kuta nduhoro wa tiri ri. Ni Jeremia 1:10. 1:10 ikoiga. Umuthe ni ndakuhe. Umuthe uyu ni ndakuhe ki? Hinya. Iguru ria nduriri. Ona mothamaki. Na mothamaki. Nduriri ri. See, like though see today I've set you over nations and kingdoms. Exactly. Nations ri ni kindu giothe gikoragwo kina institution. Nation. Ni kindu giothe gikoragwo kina institution. Taru Kenya is an institution. Kenya ni nation. Marriage ni institution. Yes. Ni nation. Kigongona ta kina institution. Bamase TV ni institution. Durawaru ige TV ni institution. Institution ni kindu manageable. Management. Kina management ni kindu kihokironekana tangible. Na momo thamaki ti tangible. Ni hari muthamaki no ni hari roho ria ukoragwo thini wake. Nonyita niyo yetagwo king na dom. Dom ni dominion niguo uthamaki na king ni muthamaki mu king ni mu heria m yotiga o thamaki ni kingdom muthamaki ni kana uthamaki niguo dominion no mwekera m muthamaki akaingira riu waheo andu ari waheo institution na waheo muthamaki umeke atia umunyage umamunye na umomolage na umamomore uninage na umanine na ungauranie no coke ungauranie system yothe ucoke wiki atia wake ukigongona kieru na uhandage no coke uhande kigongona kiu ukigiake ucoke ukihande na igongona wathi kuhanda riu tolera momorire wega biu na riu ni ndarikia thiku ire nderitwo ni Ngai njoke thie ngahande kigongona nigetha ciana citu iria ciku ciothe ri ndiciamukirithie kigongona kia Ngai na ndimere kuma umuthi ni murigethaga ni muriremaga na mukagetha na indo cianyu itikario ni tutambi kana tunyamu turiko kana memenyi githoni gakeragia wega tunundu na gitarageria wega tunundu na tunundundu na turikuku turiondoro santa na githo kanka worms ya nikio giratuma njoke kuo nigetha thiu tuthie tuhande kigongona na uthamaki wa mugikuyu na wa mundu muiru waje guthamaka ku na ni ukona change utari ona na nitugacha tondu kigongona kia mu British ni kigongona kia mundu muiru kogo ado UK mwiharirie muno ni turoka tuakoro kuria gugu gwitwo Northampton address ni NN3 9AG NN3 9AG kuni ko tugakora director andika Southampton 9 NN NN3 yeah 9AG kuni ko tugakora kanitha-ini wa Ebenezer kuria kwa Mr. Dan we love you man yes ni muthuri mwega muno ni ani hostire is so good man na ni tugakora kuria kwa Isaac Kamweru kuria East London tugacamania nake na thuri na kiama gia thuri na ni tugacoka tuthi kuria kwa Kang'ethe kundu gwitwo Coventry gwitwo Coventry kuria Coventry no ni tugathi kuria mburi cia kiama ni njokanageria riu kugathie men only all the mugikuyu wiku men only mutikanoke na atumia anyu
Utuliku twarie turunge turanie atiriri twahengeceirwo ku. Yes, tondu twagire guthamara. Namba cia thimu. Thank you. Namba ya thimu ni 0722239555. Na korwo ni urenda gutujoin guthie kirima. He namba ĩ hau ĩrathi na mbere 0112 935 035 0112 935 035 wiyandĩkithie tugakũra hamwe twacemania nawe kĩrĩma tũtikagwĩtĩkĩra tugakũra hamwe wahũra namba ĩyo nĩ ũkwĩrwo harĩa tugacemania na tugathi kũu twĩhumbĩte ta ndungata cia Ngai. Ungiona kakuo kega karaihu ka white ni kega muno no nduri mugiriririe kwihumba no ndugoke wihumbite taumite gicagi ya kwanyu tukiria tuwi tutigagwitikira ni tugakuingata kabisa ku turathi kuria utungata na turathi kunyiha na kumatha Ngai niguo mutikigeithike. Asante sana. Na murathi na Sunday twi guku Sunday twi guku ndina igongona inene muno tuma kirima ni tugakua tiri wa kirima ugoka na tiri waku nigetha tunyitithanie kigongona kenyirume nyambo. Wega. Thank you. Thank you so much.